Thirikari ya Kenya nĩyambĩkĩte mawatho ma kũramata ũrĩmi wa ng'ombe cia iria nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩagunĩka ũrĩmi-inĩ wake. Akĩaria thutha wa kĩgomano na arĩmi a iria kaunti ya Embu, Minista wa ũrĩmi Peter Munya augĩte thirikari ĩrenda kũvĩtũkia watho wa thogora ũrĩa mũrĩmi arĩkoragwo akĩamũkĩra varĩ o rita iria. Hakuna wakati bei ya maziwa itaenda chini zaidi ya cost na profit ya mkulima, na kila 6 months tutakuwa tukifanya standing ya kungaidi sisi bei tutaweka namna gani. Kila mwezi 6 tunaweka minimum price. Wa ũguo nĩakanyeretie arĩmi makoragwo makĩva mahiũ mao irio iria cikũmateithia kũgĩa na iria rĩngĩ nĩguo magĩe na baita nene. No arĩmi marauga thĩna mũnene ũrĩa ũkoretwo ũkĩmarigĩrĩria matikone umithio nĩ thogora wa irio cia mahiũ mao ũrĩa ũkoragwo ũrĩ igũrũ mũno. Wakulima waweze kujua what other sources of proteins are available that they can utilize. Ndio gharama ya feeding ng'ombe iweze kuenda chini. Ukiwa umefuga ng'ombe wa maziwa ama mbuzi wa maziwa, jinsi unavyowalisha ndivyo hivyo watakavyo kupatia maziwa ya kutosha. Na korwo mbei iria currently igũrũ vanini na mbei ya irio yathie igũrũ makĩria. Koguo nĩ ngĩenda kũria thirikari kũvĩtũkĩra Minister wetu Munya tondũ nĩmonaga ina vinya mwingi irio ria ingĩ kana mbinu cionthe enyivanyithi price ya feed. Tureciragia rĩu mbei igũrũ nĩrĩo mũrĩmi agũkorwo akĩgĩa baita ya mbei cia iria. No irio nacio na indo iria itũmĩkaga nĩgetha ng'ombe irute iria nĩ ivandĩte mũno. Na ivandĩte mũno ũkethĩra gũtirĩ kĩndũ mũrĩmi wa kawaida arathondeka. Kuona bũrũri ndũnagĩa na maketha mengi kumana na ũnyivu wa mbura, thirikari nĩgũkorwo ĩkĩrorereria ũcerũ watho ũrĩa ũrarigĩrĩria ũgũri wa mbembe kuma nje ya bũrũri cia kũthondeka irio cia mahiũ. Kushinda ya Kenya ni vile tunakula mahindi sisi binadamu na pia ng'ombe wanakula. Kwa hivyo kunakuwa na competition between animals and the human beings, and that's why sometimes the cost is high. Kwa hivyo hiyo ni proposal nzuri ambayo nafikiri tunahitaji tuitasame, hasa kwa wakati huu tunaenda kwa msimu wa drought imeanza kuja, tuone kama tunaweza kukubalia an opportunity ya wale wana manufacture chakula ya ng'ombe kupata hiyo raw material. Tigagia kũgunĩka na thogora mwega, thirikari kũvĩtũkĩra mbondi ya iria bũrũri-inĩ nĩgũkorwo ĩgĩteithia arĩmi kuongerera mũigana wa iria kũrĩ wa ng'ombe vamwe na iria rĩrĩa rĩkinyanĩrĩtie ikĩro. Productivity ya hii kaunti yetu ya Embu ni 8.5 liters. To work hard pamoja na county government ndio to increase hiyo productivity per cow iende paka 15. Na ikiende paka 15 tunaweza increase production ya hii county ifike hata 100 million. Sasa tuko tu 45 million na demand inaendelea kugrow. Kona arĩmi a ng'ombe cia iria bũrũri makoragwo makĩginya na ũrĩmi wao, thirikari nĩ yoretwo gũkorwo ĩkĩiga mĩtaratara mĩkinyanĩru vamwe na gũtabana igomano ta ici nĩguo arĩmi magunĩke ũrĩmi wao. Inoro TV kuma kaunti ya Embu, mbetagwo Peter Mungai.